Good morning. Kamiti ya Senate y'ugima wa mwiri ni thire na mbere na uthuthuria wigie ngukumio ya ciringi birioni 3.7 igie uguri wa neti cia rwagi rwa ruhonge rwa uguri na wendia wa dawa rwa KEMSA kuri umuthi irehire mwe ruhonge ruru rwa KEMSA na gikundi kia Global Fund kiria nikio kirugamireirie uguri wa neti ici kuri thirikari ya Kenya. Ni hindi ya gikaro giki KEMSA itikirire gukorwo nio yekire mahitia maria macungiriirie gutharara gwa kandarathi ino na macungiriirio gikundi kia Global Fund gikimikanja gugikuirwo kwari na njama ya kungumia kigina kiu kumana na uria kandarathi ino yaheanitwo. Now that Global Fund has presented and Chair, you have said you agree with the findings of the local fund agent under the review. So can we safely conclude that KEMSA bungled the procurement? In our submission, we indicated that we concurred with the Global Fund findings with respect to the inconsistencies in the application of the evaluation criteria. In short, you are telling us that you, KEMSA, bungled the procurement, and we have found ourselves in this situation. Chair, we have picked that as a weakness that we need to go back and review our processes and improve. Mwena-inĩ wa gikundi kia Global Fund nĩ gĩteteire itua rĩa gũkanja kandarathi ĩyo na kũhũthĩra njĩra ngũrani cia kũgũra neti icio. Makiuga KEMSA ndĩarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio nĩ mawatho ma ũheani wa kandarathi na makĩria gũtiarĩ na ihinda rĩiganu gũcokerithia mũtaratara wothe wa ũheani wa kandarathi ĩno kuma kĩambĩrĩria. And the two bids that the Technical Evaluation Committee assessed as responsive, which is bidder 2 for polyethylene nets and bidder 8 for polyester nets, failed to meet the mandatory documentation requirements in the preliminary phase and should not have proceeded to technical evaluation, financial evaluation, and post-qualification phase. So based on this review, there were several instances where the evaluation was not done in line with the criteria stipulated in the tender document, PPAD Act 2015, the PPAD Regulations 2020, and the grant agreement. No na kuri uguo kamiti ino ni yendire kumenya gitumi kia Global Fund gucoka kuhe kandarathi ino kuri kambuni cia A to Z Textile Mills Limited na Tianjin Cool International iria ni imwe cia kambuni 17 iria KEMSA ikirie nja wa kandarathi ino na gukorwo itiakinyanĩirie ikĩro iria ciendekanaga. We are aware that now under wambo.org 2 bidders have been onboarded, and this is information that was given to this committee by the Principal Secretary from National Treasury. And the 2 bidders actually failed during the evaluation process under KEMSA. From our review, we noted that the bidder is a manufacturer and is identified as such in the Global Fund list of insecticide-treated nets because they have a list that meet the Global Fund quality assurance requirements for use against malaria vector. Iguru ria maya KEMSA nĩ hinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mbeca cia mũingĩ ciorire harĩ ngukumio ĩno. No ĩndĩ ĩyo nĩ mekorwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 500 iria mangĩathũkũmire harĩ ũheani wa kandarathi ĩno. The response is failure to earn 2% procurement fee. The 2% procurement fee is tabulated as below, showing that we lost the opportunity to earn $455,589. Neti ici itanyĩtwo gũgakinya gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩguo ciambĩrĩrie kũheanwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.